ni God tu. So if you given a chance today, no hike, that is no ende mundu. Ngehika ihenya. Jesu. No ni atigire ku record. Ni mundu wagite. Eni. Asa andu mekuo but they are the wrong people. Tondu wenda mundu hana atia. Ikorwo ni uria mundu agikuria ti kindu kiega. Kindu kiega. Angire kindu kiega. Kindu kiega na njira hana atia. A man who is responsible, God fearing. Na ti God fearing ere andu maretua thiku ici. Yagikuwe pastor, do pastor no nginya ko God fearing. Asa. No akwĩrie pastor no nginya ko God fearing. Na mapasta biashara. No biashara ya wendo. Mwathani ajohere tondu dinatwe I've not judged. Kwinega. God fearing ungihota kumenya atia? Ndongirigwo. Thamiri ciakwa ikiri muoyo. Okay. So mwaka undu ngithira utari. Ariko no ngie. Ndukithura. Tondu na ni anyumiriirie muno. Ndirikanaga ni ajuririe ithe wa mwana ucio eku. Ndiendaga ndeto nyingi ndamwirire wira. Nake ni ajuririe ciuria nyingi muno akinjura kana ni njui kwa baba wa kana ukorwo kwina thina. Ndirikana ndi wa CS, ni 5 months, na irwo mbeca niguo ikirio njikirio mbeca. Nderoya uthie wira mwana ti murwaru utige gutinda ukigia andu koguo ni ndai na maundu maingi muno. Ndirikanaga ndarirwo ni mutwe kundu ndakinyaga thi uguo ngaigua mututo gwatuka. I still remember ndathire pharmacy ya KMA and if there would be someone watching from KMA pharmacy, I did pay those medicines. I forgot. Ni ura ndariagwo ni mutwe. Ndirikanaga ndageithia mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV hare hothe mundu ari mamukire ngeithi ciakwa. Okay, Mama Jeremy. Riu ri ndagucerera njui utuire unjitite finally muthenya no wakinya. Tareke tumenye Mama Jeremy aciarirwo ku na ihenya na kuria thomeire primary na high school. Mama Jeremy aciarirwo o guku iri cia Nairobi na guku Banana. Na ngigithie primary, part of my primary school ndathomeire guku. Na the other part of my primary school ndathomeire Meru. Primary school etagwo Mutionjuri Primary School. Na ngithie high school etagwo Akithi Girls High School, still in Meru. Na ngithie college guku Nairobi. Eriko? Nairobi Technical. Nairobi Technical. Ni ukuhetuka wega na ni review. Ndahetukire. Ndahetukire to ndagire credit. Wathomagire ki? Pharmacy. Aja, oguo ri wewe wi pharma. Okay. Riu ri Mama Jeremy akuma tareke tuke kihiko-ini giake uria gikwambia ekuhika wa mbere na miaka igana. Ndarikirie thukuru ndi munini. Koguo ndahikire ndi around, I think I was around 23 if I'm not wrong, or 22, 23. Na ndaikaire kihiko-ini for about 3-4 years. No, I enjoyed part and part I didn't enjoy. What happened? There was misunderstanding between me and my former husband, the late, to be specific. So, and things happened and na mwisho ntwatiganire. Atia ndienda tutaririe. My story is long, but nigugeria go cut short. Nitwagire with my little knowledge that I have out of experience. Nari gikuyu muno, thungu ni kingi. With no nini uria njui. Nitwagire support ya
kana ndimite guidance. I think tutiathire guidance and counseling when we were marriage. Na tukiaga support, positive support from either our parents or counselors, experts, our marriage. So nitwakoragwo twina a lot of misunderstandings. That thaici no njuge ni petty, no njuge ni petty. Korwo ni ndari mugima uria ndi mugima thaici, the literal maturity ni ingihotire kumenya tondu tu twari petty. Na nito to affectire tondu kuria twatengagirira uteithio tutiateithagio uria kwagirire. Niki kiu haswa kiu giokaga thiini wa kihiko giaku when you are 23? Kihiko giakwa reke njuge kiria giatumire nyume kihiko-ini giakwa ni haro. Ni ndahuragwo haro nene muno na ngaga mundu ungindeithura. Kuria ndoragira, my mom is late. Koguo kuria ndoragira na baba witu ekuraihu. Kuria ndoragira ni gwa ciaria mwanake na ndionaga the right support. Koguo ni ndatwikire humiliated a lot. Wahuragwo niki? Oguo ndauga barothi. Tumaundu tu no nditwite petty tondu rimwe ndahuragwo ni ndacererwo kumira wira ndaumira njereirwo. Na ringi ni ukorana na jam farafara. Tumaundu petty. Kindu kiria ingiririkana wega twahitanagiria muno ni thimu. Tondu muthuri wakwa ni angiahuriirwo thimu thaa 9 cia utuku ndoria gatuika haro. Ni angiararire nja thiku 2-3 ndamuria gatuika haro. Ndathi kuri aciari makanjira ngiriririe na matiraheana solution. Tondu ni wega korwo ni aragirio na akerwo ni uru areka, at least niko giakoragwo na solution. Na ngikiririria ngona ni kuri na andu marani support na positive energy. No iyo niyo ndagire muno. Na in fact ni njui ona andu aria mangikorwo makindorera na ni manjui hindi iyo no mamake muno. Tondu ni haria nginyite no njuge muthuri ucio ti ati ari muru muno. Kindu kiria twagire ni gutarwo, ni twagire mundu wa gututara kana we mwenyewe kwaririo tondu onake ari o munini. Ni akuhuraga muno? Ni ahuraga bara njuru piu. Bara njuru piu na kiu nikio giatumire nyume. Cause nie de mbere ya Ngai no njuge I did the best I could. And I know I have many people who can aria mage testify uguo. No ni undu wa bara iyo ni ndamwire okuma. Tondu ke njuge hau ndirauga muno ni kwaga ni twagire andu a gutwariria na we mwenyewe akiaga andu a kumwariria. Araraja thiku 2. Aciari aku maroiga ate hindi iyo? Hindi iyo muciari uria riu ndinake ni my dad. Na no aranjira ngerie gukiririria na ngakiririria. Na ringi ukona andu ni maroka, ona andu anyu magakwira ihi ni ukuma kihiko-ini giki no ngamera acareke ngiriririe ni egucenjie. No ni gwakinyire hindi ni ahurire haro nene muno na ni kurara ararite nja. Nginya ngithie thibitari na ngithondekwo. Ni ndirikanaga wega muno ndagitari uria ndakorire twaingira tondu muthuri akinjirite njuge ti kuhurwo ndahurwo ni kugwa tondu ndakoretwo ndagia mwana ndagite na CS. Twaingira ndagitari ucio ni atuthomire na akiona ni haro. Koguo twauma ndagitari ucio ni augire ni anjitire akira reception wake njitwo na ngithie. Ndathi ni anjirire uria angindeithia ni ndigane na kihiko kiu tondu ni athoma mwanake ucio ti mundu mwega. No ndakiririirie tondu ni nderirite kihiko na ndendete marriage yakwa iture. But ni gwakinyire handu akigia na ndugu ya mundu umwe wanyandikite. Kiu nikio giatumire tutigane. Aya, muthuri waku? Akigia na ndugu ya madam wanyandikite, akigia na ndugu. Ngimenya na ni ndaiguaga fununu madam ucio ni ari murwaru. Koguo ni uria ndatuire ni muthuri wakwa nderire. Ngimwira tondu ni njui we ni wingiraga box nyingi, madam ucio ni murwaru. Koguo riu ni mambire ku repel. Makiambia ku repel athi we madam uyu niwe wamwendaga muno. Riu oka guko agakorwo ndarendwo akarigo ni atia gwathie. No madam uyu niwe wa create story akihenania he mundu uranyumba na ku wira-ini gwake. Nigetha ahote gu catch my husband. No na ni ngihiuka ngira muthuri wakwa madam uyu akoragwo e murwaru. Kumana na hau madam ucio ni andikaga messages aka edit. Ugatwika ni nie ndumite gitumira mundurume ucio
na tũgĩthiĩ ũguo gwĩtuĩka rĩu akĩhũra haro yarĩ nene mũno na ngĩũrĩra mũciĩ gwitũ. Tondũ ahũrire na agĩcoka akĩnjĩra ndacoka gwake nĩ ekũnjũraga. Ngĩũra. Ndathiĩ mũciĩ baba wao nĩwe wathire gũtuĩria ũhoro ũcio. Agĩthiĩ agĩtuĩria akĩona gũtirĩ na ũma wa ndeto icio atĩ ndĩ na mũndũ na kũu wĩra-inĩ. Akĩĩra mwanake wake nĩ atuĩria na gũtirĩ ũhoro ta ũcio onete. Akĩhũrĩra thimũ na akĩhũrĩra baba thimũ njoke. Ndacoka mwanake ũcio o mũirĩtu ũrĩa nĩ athire na mbere na kwandĩka message aka-edit akamũhũrĩra thimũ. Koguo gũgĩkinya handũ nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ndahũrĩtwo niĩ ngĩamua kuma na gũgĩtwo athuri na tũgĩikara thĩ. Na ũguo nĩguo kĩhiko gĩakwa gĩathirire. Nĩ ũgũcoka wĩcirie hihi kũingĩra kĩhiko-inĩ kĩngĩ? O ta mũndũ nĩndaikarire o mĩaka ta 2-3 ngĩgĩa na a relationship. First of all yarĩ relationship. Yarĩ relationship. Tũkĩ-move in for some time. Hau nĩho twarathimirwo na kana. Ũguo kĩrĩa kĩa mbere ũgima ũtarĩ na mwana? Ndarĩ na mwana, sorry, ndinauga ndarĩ na mwana. Ngiuma kũu mwana wakwa arĩ 3 years. I see it's a big boy, 13 years old. I thank God. Ndauma kũu nĩ ndarire thĩna mũingĩ mũno tondũ mũciari wa mũtumia nĩ playaga big role in our family. Na ndinauga ũguo ngiuga mũciari wa mũthuri kana baba wa mũndũ playaga role, no mũciari wa mũtumia nĩ playaga very big role. Koguo ndauma kũrĩa nĩ ndarire thĩna mũingĩ mũno tondũ first ndauma rĩu nĩ ndabutwo nĩ mũirĩtu ũrĩa rĩu wathũkĩria kĩhiko. Koguo ndatuĩka ndirĩ wĩra. Ngĩthiĩ kwa mũndũ akĩhe ũraro for some time. Mwana wakwa baba akĩmũgĩra agĩthiĩ nake gĩcagi. Na ngĩhota gwetha wĩra o mĩethere-inĩ ya wĩra ndagĩa wĩra tũkĩonana ngĩingĩra in a relationship. Tondũ no o ta mũndũ nĩ twaikarire in a relationship na tũkĩrathimwo na kana. Mwana ũcio it's a long story tondũ twagĩa mwana ũcio gũgĩtuĩka no, first of all twĩ in a relationship mwanake ũcio ndarĩ na wĩra. Koguo ngĩhana tarĩ nĩ ndĩramũsupport. Ngĩmũsupport hĩndĩ ĩyo no tũraikarania no ndirĩ ndĩragĩa mwana kana ndirĩ ndĩraoha nda. Nĩ acokire akĩgĩa wĩra. Ona wĩra nĩ ambirie gũcenjia. Nĩ ambirie gũcenjia ona itarĩ ndĩragĩa nda. Tondũ nĩ anjĩraga ndarĩ comfortable na mũndũ wĩna mwana. No mbere ĩyo nĩ amenyaga ndĩna mwana. Atarĩ wĩra ngĩmũsupport. No ndonaga tarĩ na itherũ. Ndingĩetĩkirie tondũ nĩ ndamũsupportire for quite a long time. Tondũ wĩna mwana? Tondũ ndĩna mwana. I mean wahika wĩna mwana? Ndahika ndĩna mwana. Agĩcoka kũgarũrũka. No nĩ ndagĩire nda. Nĩ ndohire nda. Na ona in that journey ya pregnancy ndiamĩenjoyire full nĩ ũndũ wa tũmĩario ikagia. O tũmĩario akaria. No ndakirĩrĩirie na ngĩgĩa mwana. Rĩu nĩ wagĩa mwana. Oigire ndarakwenda tondũ ndarĩ comfortable tondũ wokĩte na mwana. No mbere nĩ agwĩtĩkĩrĩte na nĩ amenyaga wĩna. Ndetĩkĩrĩte tondũ nĩ ndakoretwo ndona wĩra na mwana wakwa akauma gĩcagi. Koguo from the first day we met nĩ amenyaga ndĩna mwana. No we ndarĩ wĩra. Koguo ndamũsupportire. Ndĩihũragĩria agĩa wĩra hihi endaga a bridge. Ũguo nĩguo ndĩmĩtaga a bridge ya kũmũkĩria. No nĩ wega mũndũ agagĩ-take care of the bridge ya mũkĩria tondũ rũĩ kũrĩa no rũihũre rĩngĩ ũnindi gũcoka mwena ũrĩa umĩte. That pregnancy journey ndĩarĩ hũthũ tondũ nona mũndũ nĩ arakwarĩria ũru no nĩ ũrakirĩrĩria. Ndacokire ndagĩire mwana. Wagĩa mwana? Ndagĩa mwana no twarĩ hamwe, twarĩ o hamwe. No rĩu mwana ũyũ ndamũgĩire ona CS bado, mwana ũyũ wa kerĩ. Na ngiuma thibitarĩ, mwana akiuma thibitarĩ like any other normal child. No mwana wakwa
hindi yo no turaikania iguru ndari aretikira no ndacokire kumenya ni aingirite in a relationship they around 7 months. Haya muri onake they around 7 months pregnant ndacokire kumenya mwana wakwa niguo riu ambire kugio ni mwiri ari around 3 weeks ari around 3 weeks mwana wakwa ni arutaga ka sauti taka mundu uracaya ni undu wa ruo ndamwira ni anjiraga ni ndira overprotect mwana ona ena bitterness ngamwira mwana uyu ni araruta thauti itari njega no akanjira ni ndira overprotect mwana no ni ndamenyaga ni bitterness yenayo kumana ni hau ni ndahuragira andu aitu ngahurira andu aitu thimu ngamera mwana wakwa ndirona te mwega no makanjira mwana sawa to ni manjuragia kana ni aronga kana ena urugari ni ongaga na ndari no urugari no he thauti arutaga ukaigua ni ta aracaya na kuu thiini after yakinya around 4 weeks akiambia guitagwo ona etae kuonga akagia stiff neck ngamutengeria he ndagitari muthuri ari okuo no we arauga ndira overprotect mwana na in fact ginya andu aitu maugaga ciana ni citagwo ona inyue ni mwaitagwo na no mwakurire guitwo ni nomo no ni thiini wakwa ndonaga mwana uyu ndari sawa especially ndari na ana experience ya mwana ungi at least diary first time ndari na another child koguo ndageragia gu compare ngona hapana hii sauti ti njega kumania na hau ambia guitwo ndamutengeragia he thibitari wari hakuhi wa ciana agekwo first aid tugacoka nyumba o muthenya twathiaga like 5-6 times agaitwo tugatengera agathondekwo first aid tugacoka no he muthenya umwe mwana wakwa itirwo tugikinya hau he ndagitari agiconverse uririkane ena ri wiki 5 ni wa wiki 5 riu a converse ni ndahurire ithe hau ni amakire no akinjira ti undu munene ucio na ngimwira ni riu ni ndatua itua ndagitari uyu anyandikire marua referral uria akoretwo agika first aid ni ngwitwara thibitari ugu ndagitari ni akwira ti nomo ndagitari ndathie ni anjirire in fact ndagitari anjirire ni ano undu itamuripotagira ngimwira ni apart from mwana guitwo gutiri undu ungi ndona o guitwo tu na stiff neck na conversion ngimwira ni ndamionero haha haku ndari behave uguo nyumba ndakihurira ithe twakiaraniirie ndakiaririe wega tondu ni ugire in fact ni anjirire ni nguka ngunengere mbeca tondu uthio tware mwana thibitari wiro ti murwaru utige gutinda ugithumbura andu na uri coka gwaku kou no kuo gucoka that was his words ndakiriri no ngoro tondu ndona mwana wakwa ni arasafa ndageria kuhurira andu aitu nao uguo noguo maugaga ndira overthink na ndira overreact in fact ndaririkana ndagitari ucio ni ugite thie na mundu wa family onaga ta ni itari sawa ore ndagitari uraonaga mwana itu to twathia 3-4 oaito tugatengera ageka first aid mwana akagira ni anjirite the next time you are coming oke na mundu wa family woneka tutari sawa mwana ta itari sawa ni undu uria datensagi na thafari icio ni ura imagine ukiuma nyumba ugatengera o uria ukuhanaga ndanathi nginya itari iratu ni uria mwana itirwo no ndagitari by the way he was a very good doctor to ni acokire ku apologize na apologize muno nidaco riu mwana ni ndandikirwo marua ma referral ndi thibitari nene after ndirikanaga ndari ndinyika no anti yakwa ni anjiguiriire tha agiuka akindwara thibitari no ni ndirikanaga baba wa mwana ucio ndimwite baba wa mwana ucio my baby ni ta kundikiria njikirie mbeca baruthi cia guthi thibitari muthenya ucio tondu anjiririe oya utire gutiga ukigia andu uthie wiro mwana ti murwaru tiga utindo wagithitie andu toro tondu ndahuragira mundu utuku mwana ito ngamahurira mwana wakwa ni ito riu maugite ni ndiramagia I was too much to them
ndathire Kenyatta Doctors Plaza na ndiamenya nginya ndathi kuona ndagĩtarĩ ũrĩkũ no ndathire ngĩthomaga mĩrango pediatrician ndakorire mũrango wandĩkĩtwo chief pediatrician Kenyatta National Hospital sitawahi sahau ngĩingĩra ndaingĩra tũgĩkorwo tũrĩ o raini-inĩ mwana wakwa nĩ aitĩirwo raini-inĩ koguo tũkĩingĩra na ihenya na ndonire my aunt amaka mũno nĩ amakire mũno tondũ ndamwĩrire nĩ wona nĩ ndaiguire ũru tondũ matiani understand matietĩkagia tondũ rĩngĩ matiakoragwo mũthenya ngĩteng'era nake kũmũtwara thibitarĩ twaingĩra ndagĩtarĩ nĩ oririe who is the mother ngĩmwĩra nĩ niĩ ona ndorire ciũria nyingĩ arorire onda agĩtwandĩka karatathi tũthiĩ mbica twathiĩ mbica ĩtagwo ultrasound technologist ũrĩa twakorire areka ultrasound ageria kũigĩrĩra mwana kanyamũ karĩa maroraga nako nĩ tuonire amaka na ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma amake onake akĩnjũria you are the mother ngĩmwĩra akĩnjĩra anjĩrire sitafanya hii ultrasound nitaita mkubwa wangu afanye juu naona ni kama huyu mtoto ana bleed kwa tumbo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndirikanaga my aunt nĩ break into tears ngũcia nĩ kũ-imagine ruo rũrĩa mangereirie on top of niĩ kuona mwana wakwa ndarĩ sawa nĩ abrekire na o hau akĩhũrĩra my other aunt ngĩigua mwĩra mwana wa Faith nĩ mũrwaru agĩũka akĩnjĩra sorry akĩnjĩra mimi sikuwa najua Faith sikuwa najua mtoto ni mgonjwa koguo technologist ũrĩa etire consultant ngĩona moka ihenya magĩũka nĩ meterwo case consultant ũcio nĩ atũmire ndĩre maithori mũno tondũ nĩ ndirikanaga erĩtwo eke ultrasound ya nda no gũtirĩ handũ atarorire mwana wakwa na amũthimire akĩhoyaga tondũ nĩ ndirikanaga augaga nĩ ahoyaga mũno nĩ aiguire ruo arĩ mũtumia mũkũrũ no mũthĩ ngĩcemania nake no ndĩmũmenye tondũ ona nĩ anyũmĩrĩirie mũno nĩ ndirikanaga nĩ anjũririe ithe wa mwana ũcio ekũ ndiendaga ndeto nyingĩ ndamwĩrire wĩra nake nĩ anjũririe ciũria nyingĩ mũno akĩnjũria kana nĩ njũĩ kwa baba wao kana no gũkorwo kwĩna thĩna tondũ nĩ anjĩrire nĩ arona mwana ũcio ena growth nene mũno na nĩ mwana wa wiki 5 hĩndĩ ĩyo ingĩgeria kũririkana wega rĩu ndirikanaga wega ũrĩa gwathire tondũ nĩ twathire marathon yarĩ marathon tondũ consultant ũcio arĩkia gwĩka ultrasound ĩyo nĩ atwĩrire tũcokerie ndagĩtarĩ ũrĩa gũtũtũmĩte twathiĩ ndagĩtarĩ ũcio twamũcokeria onake ndonire andora akĩnjũria nĩ anjũrire rĩngĩ you are the mother ngĩmwĩra akĩnjĩra nao ultrasound yonania mwana waku ena growth na kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ CT scan akĩnjũria kana ndĩna mbeca cia CT scan ngĩmwĩra mbeca nĩndanetwo twathire marathon yarĩ nene mwana wa wiki 5 tũgĩteng'era twarĩ Kenyatta tũgĩthiĩ kũndũ handũ hetagwo KMA Center twathiĩ nĩ ndagereire hau ũguo nĩ ndirikanaga ndarĩ na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro tondũ ndagĩtarĩ arĩa twakorire matiahanaine kũrĩ ndagĩtarĩ twakorire akĩnjarĩria ũru mũno akĩnjĩra tini wa mbere gũka kũrĩra harĩa marĩ ngĩigua ruo rũingĩ mũno ndagĩtarĩ ũngĩ agĩũka akĩnjũria kana ndĩna mũndũ ũngĩndeithia hĩndĩ yothe ngĩgerera ruo nĩ ndirikanaga my mom tondũ mũciari wa mũtumia ona mwana angĩthiĩ atĩa kana eke atĩa nĩ understandaga ndangĩgũtiga rũgendo-inĩ rĩu nĩ twarĩ na my aunt nĩ aingĩririe mwana tondũ niĩ ndingĩahotire
ririkana ndĩ wa CS ici nĩ 5 months na irwo mbeca nĩ gũikirio njikĩrio mbeca nderoya ũthiĩ wĩrwo mwana ti mũrwaru ũtige gũtinda ũkĩgia andũ koguo nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ndirikanaga ndarirwo nĩ mũtwe kũndũ ndakinyaga thĩ ũguo ngaigua mũtwe ta ũgwatũka. I still remember ndathire pharmacy ya KMA and if there would be someone watching from KMA pharmacy I did pay those medicines. I forgot. Nĩ ũrĩa ndarĩagwo nĩ mũtwe. Ndirikanaga mwana wakwa nĩ aingĩririo nĩ my aunt na agĩkwo CT scan. Ndagĩtarĩ ngwĩciria ũrĩa wekire CT scan nĩonire nĩ case nene tondũ atũnengerire results hau na agĩtwĩra tũcokerie ndagĩtarĩ ũcio. Twathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ atwĩrire mwana ũyũ e handũ horu tondũ atwĩrire nĩ ara suspect growth maita merĩ na akĩnjĩra hoye Ngai ndĩgakorwo nĩ growth ĩna mũrimũ ũngĩ ikorwo tu nĩ growth organs igĩkũra cia gũkũra wega. Mwana wakwa hĩndĩ nĩwa ena wiki 5. Twathiĩ kwarĩ December-inĩ ndirikanaga yarĩ December 2013. Atũnengera marũa mau ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire rĩu ĩno ĩra need surgery. Koguo nĩ atũtũmire gwĩ surgeon no rĩu December-inĩ rĩ andũ aingĩ mationekanaga. Koguo o tũkĩinũka agĩtwĩra tuone surgeon as soon as possible. Kuma hau nĩ ndacokire mũciĩ ndageria kũhũrĩra andũ aitũ thimũ nĩ manjĩraga njeterere December ĩhetũke tũkinye January. No mwana nĩ ndonaga bado arĩ ona ruo na no aitagwo bado. Koguo mũthenya ũmwe ngĩũkĩra kwarĩ mweri 22 if I'm not wrong 2013. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra njeterere o ũguo andũ marauga tondũ ona ithe noguo augire njeterere December ĩthire nĩgetha tũkinye January maũndũ macoke nomo o ta ũrĩa andũ tũtuĩkaga andũ aingĩ merũtha December. Kwĩ mweri 22 I'll never forget. Kwĩ mweri 22 nĩ ndokĩrire ngĩigua nĩ ngweterera ũrĩa andũ maranjĩra no ndarĩ na mũirĩtu wandeithagia nyũmba ngĩmwĩra ahurĩre mwana nĩgetha thiĩ anyitĩre tondũ ndamĩkaga sure mwana wakwa nĩ anyitĩtwo na toro ndiendaga akome ika nĩ ũndũ wa ũrĩa aitagwo. Ũguo aitagwo akoma? Ona ndaitagwo akoma aitagwo rĩu niĩ ndaneanaga anyitwo nĩ ũndũ wa guoya ndagaitwe toro na hatarĩ mũndũ on the look. Koguo mũirĩtu ũcio ndamwĩra ahurĩre mwana thamiri ciakwa nĩ cianjĩria aca wĩhurĩre mwana ndendaga mandware salon. Ngĩhura mwana ndarora ngĩona ta nda ĩ nyimbu. Ngĩhũrĩra one of a family member akĩnjĩra nĩ ndwĩkire too much njĩke ũrĩa ngwenda okorwo ndigweterera December ĩthire. Ithe nĩ aumĩte nĩ athiĩte graduation ndirikanaga yarĩ graduation ya I think a brother. Ngĩmũhũrĩra thimũ onake akĩnjarĩria ũru akĩnjĩra niĩ na andũ anyu tũrauga weterere we wĩ ũtangĩeterera. Rĩu hau nĩ ndarakarire ngĩmera gũtikage mũndũ kũnguhĩrĩria na nĩ ngũtangĩkĩra mwana wakwa ũrĩa ngũhota. Another family member ngwĩciria akĩrwo nĩ ũcio ũngĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ njũkĩte gũtwarwo thibitarĩ. No nĩ ũndũ nĩ ndandĩkĩirwo marũa ma surgeon na nĩ twamwethete mũthenya ũcio tũkĩmwaga. Ngĩoya ndandĩkĩirwo namba yake result-inĩ cia CT scan. Ndamũhũrĩra ndoire ndacokire kũmenya ndangĩoya thimũ atekũmenya no nĩ ndagereire through secretary wake na ngĩmũnyita. Surgeon ũcio ndathiĩ ndamũhũrĩra thimũ tondũ nĩ acokire akĩhũrĩra akĩnjĩra he ndagĩka 15 ndĩmũkore thibitarĩ haha Gatruth Mũthaiga.
nitagithie na ngimukora Nega. ni ndirikanaga twathire onie kaire tukaya ndari nako and my first born koguo ndaingira murango wa thibitari surgeon ucio ni ajuririe anyone else coming in ni expectaga ndingikorwo ndi nyika ngimwira no, unfortunately wari we wiki ndi nyika akijuria no one else ngimwira no. Surgeon ucio ndonire ni amaka kijira okay, agithima mwana akija ni emergency akijira growth area ida ya mwana ucio ni irakura ni kindu kira expand kuri andu matakariganira muturire-ini wakwa. Ni ndirikanaga surgeon ucio arike guthima mwana ndamuririe how much akijira go toni ajuririe kana ndina insurance ani admit ko ngimwira ndire akijuria kana onyone 60,000 nigetha ni admit Kenyatta private wing tondu hindi ona ndagitari ni ciagomete akija tungi delay ntuku lose mwana ucio nda affordire kuona ngiri icio 60 by then ndahuriire ithe na agitikira tondu twakire hamwe na somehow ni ari guilty ni aiguaga guilty ni undu uria mangereirie ruo ndamera mwana ndaraigua wega makanjire sawa tondu mwana wakwa ndari no rugari na ni ongaga muthenya ucio surgeon ucio ni anjirire oko ni nguona ngiri 60 akinyandikira marua ma guthii Kenyatta private wing na ngithie. It was a tough journey muthenya ucio tondu na ndi expectaga kundu tungikoma thibitari twathie kindu thaa 5 cia utuku surgeon ucio ni okire akijira ni kuigua ndari na peace tondu ni anjirite ndakinya kuo ndigetikire mundu ungi arute mwana thakame ndimere we mwenyewe niwe kwirutira thakame uguo ndakinya kuo ndamerire uria ndagitari auga na ndirikanaga thaa 5 cia utuku ni okire na agiuka akimuruta thakame na cigithie na agiuka ngikorwo ni andu aria ndagitari aria makonagia aria maheanaga dawa ya thieta makinjariria muno makinjira njitikire na ndimanengere mwana na ngoro theru mathie nake thieta tondu ari tiny he was now riu ni twakinya around 6 weeks 7 ekiro surgery wa 7 weeks mwana wakwa ni agereire tondu ni athire ni ndandikirwo riu guthie thieta ndandikirwo guthie thieta kiroko around 6 7 koguo ndaetwo ndimo staff kuma thaa 6 utuku the previous night ndakonge hau naho ndagereire ruo muno tondu ndiari na mundu unginyitira mwana. Muthuri waku hindi weko ariuko in the picture ndari in the picture ni waririkana ni aneire mbeca koguo bata wake ni anengera mbeca riu hau uguo ndari onyika no sister yakwa ndatumanire ume gicagi oke no riu ndakoretwo akinya sorry ni akoretwo akinya koguo ndari nie na my sister no hindi yo ya guthie thieta ndari nyika ward tondu ni utuku nigetha the following day mwana athie thieta kuri around thaa 3 thaa 4 kiroko ndonire manas matengerete muno kwi mwana wakwa umwe akiuga if you don't do something this baby will collapse ni a staff for long ndamakire muno ngithie ngiuria nasi umwe akinjira just pray hau njikarite ngiona message ya ndagitari thimu-ini akinjira we've experienced a challenge in theater mwana ni egucererwo kuingira theater na urikana hindi yo ni astavirwo koguo ni muhutu nasi ciacio ni mokire makimwikira he kindu mamwikira I think kumu boost nundu wa energy nena wiki mugwanja hindi yo riu hindi ya guthie theater igikinya mathaa magikinya ndimenyaga ni challenge iriku yari thieta no ndahoire muno ngira mwathani ndakareke tu kugia na challenge mwana wakwa ingira thieta mwana wakwa agithie thieta riu sister yakwa ni ariho
hau Ngai nĩ acokire akĩhe grace ya magegania tondũ mwana sister yakwa nĩwe warĩraga hĩndĩ ĩyo nĩ twaheo nguo cia theater ona itingĩkĩrĩka mwana ũcio nĩ tiny aigana 6-7 weeks old koguo sister yakwa akarĩra ngamwĩra ndakarĩre tũgĩthiĩ theater twathiĩ theater arĩa ndakorire mũrango-inĩ wa theater mandagĩtarĩ nĩ monire ta itarĩ sawa tondũ ndiamakaga makĩnjũria do you know where your child is going? Ngĩmwĩra makĩnjũria niwe ũrasainĩte haha nikawaambia makĩnisainithia rĩngĩ ngĩsaini magĩkorwo me sure I'm the mother of the child hĩndĩ ĩyo ndĩ nyika mwana agĩthiĩ theater no mwana athiĩ theater that is one reason njugaga I will never regret my relationship with God tondũ ndahoire na ngĩra Ngai mwana ũcio moko-inĩ make na ngĩra Mwathani tondũ ndĩ mũndũ nĩgetha ndigatangĩke ndakũhoya ũtoro ndacoka gĩtanda-inĩ kĩu kĩa ward ndakũhoya ũtoro that is what happened ndacokire ward na ngĩkoma nĩ ndokeirio nĩ mandagĩtarĩ mwana uma theater hau naho no harĩ haritũ tondũ mokire surgeon ũrĩa wekire surgery na nurse moka nĩ ndaiguire ngĩringaringo ndarĩ toro mũritũ biũ ndokera ndonire nĩ nurse na surgeon so my first question ndamoririe mwana wakwa eko ndagĩtarĩ ngĩona ndagĩtarĩ era na surgically ethĩ so ndaikara thĩ of course ngoma nĩ ahehagĩrĩra mũndũ no ngoma nĩ ahehagĩrĩra rĩngĩ mwana waku ndana make but nilikuwa naambia God tu wewe ndio unapeananga watoto and a child is a blessing so I believe ata make surgeon akũnjĩte shati I think o ũrĩa umĩte theater kĩrĩa gĩatũmire menye mwana wakwa nĩ survive ni surgeon wanjĩrire we have made it akĩnjĩra we've made it mama Jeremy we've made it akĩambia rĩu kũnjũria kana nĩ njũĩ nĩ ndanaigua kiugo ICU mama Jeremy ushawaisikia kitu ICU unafikirianga ICU mtu anaendanga kwa nini ama ni nini ICU kama nishawaisikia ngĩkĩmwĩra ũrĩa niĩ njũĩ ICU ithiagwo nĩ mũndũ hali mahututi akĩnjĩra aca ICU ithiagwo nĩ mũndũ ũrenda intensive care to nginya akorwo mũrwaru mũno nĩ mũndũ ũrenda monitoring hau no ho breakire mwana wakwa nĩ athiĩ ICU kuma hau ũguo mwana wakwa nĩ athire ICU na hau nĩ ndaritũhĩirwo mũno to nĩ ndirikanaga ndathiaga o hĩndĩ ndathiaga to the nurse's desk harĩa nurse maikaraga ngamoria kana mwana wakwa sawa to ndagĩtarĩ atigire anjĩra mwana waku ũkũmuona atuĩka stable nurse nĩ megũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũmuona nĩ ndaritũhĩirwo nĩ ũhoro ũcio mũno ngĩũria ndagĩtarĩ if the child is stable to nĩ manjĩrire ndarahuhia na macini no wathiĩ kũmuona nĩ gũkorwo arigicĩirio nĩ macini makĩnjerethera ũrĩa ngũmũkora ndangĩkĩrĩkire nguo koguo wathiĩ kũmũkora ũgũkora nĩ mbamba imũhumbĩrĩte koguo ndũkamake ũrĩa ũkũmũkora nĩ preparĩte no hakiri ciakwa nĩ cianjũragia if the child is stable nĩkĩ matarenda thiĩ ngamuone hĩndĩ ĩyo hena nurses ega mũno ona nĩ njugaga one day one time ngathiĩ Kenyatta private wing to give a vote of thanks nĩ njugaga Ngai andeithie one day I'll cut a cake at Kenyatta private wing tondũ he nurse wokire akĩona nĩ ta ndĩmũtukanĩre akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ mũciĩ mwana waku we tũtirakũnindi ũmũthĩ hĩndĩ sister yakwa arĩ thibitarĩ nĩ aremirwo kũinũka tondũ nĩ arona ndirĩ stable ngĩmera niĩ no nyinũkire no nyinũke no nginya nyone mwana wakwa ekirwo surgery on 23rd of December so nĩ ũrona nginya friends no makorwo matarĩ within Nairobi so ũrĩa wika after that nurse ũcio nĩ anjĩrire ndĩmũ promise kana ndatwarwo kuona mwana nĩ ngũinũka nĩgetha thiĩ nearest njoke the following day on 24th ngĩmwĩra nikiona mtoto nitaenda nĩ andwarire nĩ njugaga nĩ wega ndiarĩ na smartphone and I thank God for not having a smartphone because I would be having those photos and itiarĩ pleasing tondũ ndaingĩra ICU
Ngithi kuingira he ndagitari ndakoranire nake akinjuria, hi, you are Mama Jeremy? Ngimwira ya. Akija, okay, uguo niguo anjiria. Na ngigua ndamaka, ngicoka na thutha. Ndacoka na thutha twari na sister yakwa. Sister yakwa ni angirire carriage akiingira. Aingira nionire kaguoko ke iguru. Riu sister yakwa agi scream. Akiuga, "Ngai, ule ni Jeremy tondu guoko kari iguru." No guoko tu, I think marutite o iguru. Tugiteng'era gitanda-ini. Nurse magioka na ndagitari. Ngĩũrio rĩu hĩndĩ ĩyo sister yakwa no orarĩra, niĩ Ngai nĩ ahete grace. I was very strong by then. Ona I don't know, ndirĩ ndakorwo na strength ta ĩyo. Ndagĩtarĩ ndamũririe, ngĩmũria mwana wakwa egũikara ICU for how long, nĩo nĩ anjokerie na ciugo njega mũno. Akĩnjĩra nĩ tũmoragia ciũria nditũ rĩmwe na tũtiagĩrĩire kũmoria. Akĩnjĩra kana nĩ hoyaga. Akĩnjĩra thiĩ hoe tondũ we no anjĩre mwana wakwa nĩ egũikara wiki na ndĩmũkore wodi aume ICU rũciũ rũcinĩ. No anjĩre mwana nĩ ekuma thaa ici na aikare ICU mweri. Koguo akĩni advice akĩnjĩra go and pray tondũ nĩ kũrĩ andũ mwagĩire nao ciana na me nyũmba, thiĩ nawe ũhoe mwana waku Ngai amũteithie. Koguo nĩ andeithirie mũno ndagĩtarĩ ũcio. So I went. Rĩu nĩ 23rd, 24th nĩ ndainũkire. Akĩnjĩra thiĩ ngamĩre iria thĩ nĩ ũndũ warĩ na ruo rũingĩ mũno. Tondũ rĩu nĩ wainũka ũtarĩ na mwana, waingĩrire thibitarĩ ũtarĩ mwana, ICU, nĩ makwĩra matirakũ need, you are the mother. Koguo nĩ ndapictureaga ũguo rĩmwe nginya ndonaga nduma by the way. Ndeciria mũno ndonaga anga ndirona. Ndainũka nĩ ndathire, ndiakomire ũtukũ ũcio. I did not sleep. No kĩroko nĩ ndokĩrire ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Kĩroko gwakinya nĩ ndaiguire ndĩna thayũ. Na ndahoire mũno. Ndirikanaga ithe wa mwana ũcio nĩwe wanjũkĩrire harĩa ndahoyagĩra. Na ngĩririkania Ngai maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩwe ũheanaga mwana na mwana nĩ kĩrathimo na Mwathani nĩaugĩte kĩrathimo gĩake gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Koguo ndamũhoire mũno na ngĩmwĩra tu mwana wakwa ndĩmũkore muoyo tondũ ona arĩ ICU. Yani ũngĩonire mbica ĩyo nĩ ũngĩonire mbica ĩtarĩ njega. Nĩ ndathire that 24th na ngĩkora mwana wakwa e sawa, ICU tho ndarĩ arauma ICU na tũgĩtĩkĩrio kũmuona na tũgĩcoka wodi. Tũrĩ wodi nĩ tuonire mwana wakwa akĩrehwo na akĩrehwo. But he kaũndũ ndirikanaga before mwana wakwa arorete nĩ ndarotete ona ti kũrota. In fact ndakomete mũthenya ngĩgurumũka ũguo ngĩona mwana wakwa na oxygen. So mwana wakwa akĩrehwo akirutwo ICU okire the same thing I had seen. Mwana I think I was thikũ 2 kana 3. So I cried a lot tondũ ndiamenyire what was going on. Na nĩguo arĩ kũheka nĩ ũndũ wa matha. Nĩ akĩrehirwo wodi. After arehwo wodi nĩ agĩire complication ĩngĩ. Akiruta thauti yari nene muno. Ngĩingatwo nja mandagĩtarĩ magĩũka agĩtwarwo HDU. Rĩu HDU nĩ kuo worse. Rĩu ndona ndagĩtarĩ ngamoria what is going on, makanjĩra go. Ngamera I'm the mother, we don't want you, hatukutaki. Ndaigua na hĩndĩ ĩyo ndĩ nyika. No nĩ kũrĩ na andũ aitũ mokĩte. Ngai nĩ ateithirie na akiuma HDU na tũgĩcoka wodi na tũkĩdischarge after a week. Twa discharge na tũgĩcoka mũciĩ. But rĩu challenge ĩyo no akoretwo arĩ under follow up almost 2 months 3 months. Tondũ nĩ akinyire handũ gũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ India, maũndũ maingĩ, ekwo bone marrow transplant. Ngĩaga mbeca kũ raise 3.5 nĩcio ciendekanaga nĩgetha ekwo bone marrow transplant. Ndiahotire kũ raise. No nĩ ndaiguire mandagĩtarĩ mokĩte India. Rĩu after a long journey ya kuonwo nĩ mandagĩtarĩ, growth ĩrĩa yarutirwo, nĩ ndaneirwo ngĩtwara lab, ĩgĩtuĩka nĩ cancer ya nda. Koguo mwana wa wiki 7. Mwana wa wiki 7.
ona andå arä ndatwarire lab ĩrĩa ndatwarire those results nĩ mamakire mũno, although to me matiekire wega, those cikwa judge no nĩ mamakire in my presence, nĩ mamakire mũno ndamanengera growth ĩyo tondũ nĩ kwandĩkĩtwo how old is the child, 7 weeks, koguo nĩ moranirie 7 weeks. Ũndũ ũcio nĩ wangigire mũno for quite a long time, no akĩdeclare nĩ cancer, na tũgĩtoka kwĩ surgeon, na surgeon agĩtũ-refer kwĩ oncologist. Tũgĩetha oncologist, tũgĩkorwo tũrĩ on follow up, gũgĩkinya around after 2 years, 3 years, gũgĩtuĩka mwana ũyũ no athire India, nĩgetha ekwo bone marrow transplant, no ngĩaga mbeca. Ngĩigua mandagĩtarĩ mokĩte a India mokire Kenya, ndathiĩ kũrĩ o ngĩaria nao, makĩ-insist no nginya thiĩ India, ngĩmera niĩ ona mangĩhe mwaka mũgima ndingĩhota kũrĩ 3.5, koguo mahe alternative. Ngĩmathaitha ngĩmera gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na alternative, mahe the alternative of not going to India, nĩguo maheire ndagĩtarĩ wĩ gũkũ, no she's a Kenyan, no nderirwo atrainĩirwo nja, koguo nĩwe wonaga mwana wakwa. Nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno tondũ at 3 years nĩ ndamakaga mũno, no ndagĩtarĩ wake nĩ anjĩrire, surgeon to be specific, ũrĩa wamũthĩnjire, nĩ anjĩrire ndĩramaka harĩa itagĩrĩirwo kũmakĩra, tondũ we ahete mwana wakwa survival rate a maximum of 2 years, if not 1 year, survival ya 2 years. Ũguo nĩguo anjĩrĩte. Rĩu ndamũkora at 3 years ndĩ mũmaku nĩ anjĩraga saizi hufai kuwa ukishtuka. Huyo mtoto mimi nilikuwa nimempea mwaka moja, 2 mwisho ya kuishi kwa hii dunia. And we are at 3 years. Hapo sasa tuko sawa, mimi sistuki. Rĩu wacoka nĩ mũthuri nake nĩ ũkũmũkoragana? Nĩ twathire ũguo tũkĩgiana, I think akĩona burden ĩyo nĩ nditũ, na nĩ waririkana nĩ egwatĩtie, tondũ ũcio warĩ mwĩgwatio, tondũ nĩ amenyaga ndĩna mwana. Nĩ twagianagire tũkĩgiana, ngĩona nĩ aracenjia agagũikagĩria mĩario, at long last nĩ twatiganire. Nĩ ũndũ wa mathĩna maya? Nĩ ũndũ wa mathĩna ma gũthiĩ thibitarĩ. Na o ũrĩa ngwĩrire ndacokire kũnote nĩ aingĩrĩte on a relationship, I think the 7 months pregnant ya mwana ũyũ, tondũ ona nĩ augĩte, nĩ anjĩrĩte, I think Faith, I'm not comfortable with someone with a child. Ngĩmũria nĩ wamenyaga, did you know? Akĩnjĩra what happened, ndacokirie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tuoranirie apart from that statement, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu twathiĩ ũguo nĩ twaremanirwo na akĩndigana mwana. Nĩ ngeretie personally, on my person view, ndiendete kĩndũ gĩtagwo regret in life. Koguo nĩ ngeragia, nĩ ndageririe gũthiĩ nginya kwao, na akĩarĩria kĩrema, akĩaga gũteithagia mwana, na nĩ mũndũ ũngĩhota kũmũteithia. Koguo ndikauga ndiageririe, I tried my best. Nĩ hũrire brother yake, ngageria kwaria nake, arĩ na mũrũ wa nyina, akauga mũrũ wa nyina nĩ tough. Ndirĩ na regret. Nĩ ngereire a lot of challenges. No, as I said from the beginning, ndika regret relationship yakwa na Ngai Barothi. Tondũ nĩ ngĩte na andũ, I have a family member, ndikũ-mention no nĩ njugaga mwana wakwa atũre nĩ ũndũ wa testimony. Nĩ anjĩrire mwana wakwa ndagatũra, na ndiũ kana nĩ aririkanaga kiugo kĩu. Na ndathite kũmũhoya mbeca, tondũ nĩ mũndũ wĩna mbeca. Ndatigĩte mwana wakwa nyũmba mũrwaru, ngaingĩra ngari ngathiĩ kũmũhoya mbeca. Unfortunately kana fortunately, o hau ũguo itũra-inĩ nĩ kwarĩ na macakaya ma mũndũ wakuĩte nĩ cancer. Anjĩrire mũgũtũra mwanangaga mbeca na cancer na ndĩhonagwo, ĩrĩa nĩ hema ya mũtumia ũratũraga na cancer na nĩ arakuire. I felt a lot of pain. Twarĩ na mwana wakwa, my firstborn. My firstborn knows who I'm talking about, but for the purposes of peace, I won't disclose no waugire ũguo, but nĩ mũndũ wĩ close, nĩwe wagĩrĩirwo kũnyita. My mama pass, nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo anyitĩte. No, but sometime nĩ wega ciugo iria twĩragwo, they give us courage na hinya ona wa gwĩta Ngai na gwĩtĩkia mũno. Tondũ nderire Ngai, if it is not for me, keep this child as a testimony for the glory of your name. Mwana wakwa atũre as a testimony for the glory of God's name. Rĩu mwana ũcio situation yake thaa ici yana atĩa, kana condition? Mwana wakwa thaa ici
ni gutire hindi tutathiaga thibitari we go rimwe ni arwaraga tutaina appointment rimwe ni appointment muthiaga ku arwara kana appointment cia kuthiako agakan ni wiritwo no ahone kana mwana wako ni ekuhona baruthi ni ekuhona tondu ona to cut the long story short recently December ni turakomete thibitari and unfortunately akidiagnosed on ulcers on top of cancer gwituke na ulcers juru muno in fact nda yake yari red ari na tumahirada ari na ironda cia biti ginya kwihonia kan nikiria ulcers na ni area on treatment ya ulcers although kwina challenge ya kwaga guthi kioro kinene wega akaria oni ndatwathi ugatuika he kioro kiumeire nda koguo gikarutwo na dawa no ni wanjuria kana ndagitari ni maugaga ni ahone no ahone ndagitari wake ore munaga oncologist very positive ni undu wa case ya mwana wakwa Jeremy tondu ni December last year ni twekire ithimi and there was no alarm tigare recently last month kwambiria mweri wa gatano niguo ambirie guturwo ni mwiri ugatuika ni araigwa ruo mwena omwe wa mwiri na ni mwana wa muria ndara miss ni araigwa ruo gwituika riu no eko kindu gitagwo bone scan nigetha ma verify everything is okay. Jeremy ebu kuja hapa jalala kuja enda hapo kwa mama na in fact heodo ndagitari aranjirire na ninyenda ko usiangalie ta na ninyenda ku repeat that tondu ndagitari ni heide aranjirire quoting the ones of the doctor ndagitari ni aranjirire I don't believe in luck mama Jeremy so I will not say your child is lucky I will tell you that your child is blessed arajira kesi ya Jeremy ya gutungata andu mena cancer kana kurigita andu mena cancer ni muhete hope tondu ni ra turn positive apart from riu thina ucio uronekanire thina uyu riu marenda kurwa niki kiratuma aturo ni mwiri mwena omwe na kurio ni nda acomplainaga like almost daily koguo twina dawa cia kumuteithia kioro gitikomire na icio dawa cia ulcers na riu ithimiria twage gukorwo agithina a lot of scans nigetha mamenye thina wiha marafatara mbeca cigana to guesstimate ithimisho they are very expensive imona ta bone scan enidaga solution kuma South Africa so na afterwards treatment otugithiaga na mbere koguo ni ciendekana hakuhi 300,000 Jeremy ni aragia tamwaririe Jeremy ongea sasa kai ongea baba ongea unaitwa Jeremy nani ni arigagwo ni kamera icio hindi ongea baba aya sema unaitwa nani sema dadi sema ugo nikuga ena miaka igana ena miaka 6.5 ni ingirite cukuru ni araingirite cukuru PPK although ni mucene tondu PP1 koguo ni turambite kumurorera nyumba tutirambite kumuharakisha so ndagitari arancienda as soon as possible in fact zilikuwa supposed sikoro cieketwo June yari June yari cia June koguo turehoka Ngai ni akuringa kiama all right miaka 6 na arwari na mieri na wiki mugwanja ni urukirutete wira it has been no ni Ngai tinie andu ni manjiraga I am strong but diriga ha 2 years ago I think so and you still had the same problem Ngai akohe hinya ni njui andu aria marerorera video ino ni megwika undu tondu Ngai witu ni mwihokeku mundu angienda gukunyita ndugitohe namba ya thimu namba yako ya thimu mundu angienda kunyita ni 0726 640 496 mecokere 0726 640 496 no ya M-Pesa no ya M-Pesa mundu angituma M-Pesa kuma uritwa ririko kuma Faith Kirote Kaindio ndi Mumiru ndinauga hau
menyete Gikuyu ni undu wa my late mom. My dad ni Mumeru. Koguo ndi Mumeru. Okay. Ogwo riu so meaning now you're not married tondu muthuri ni agithire. I am not married. And I usually say I'm a single mother, but I know singlehood will end because destiny ya mundu no Ngai winayo. Na Ngai ni ahingagia meririria ma ngoro ya mundu. Ni witikitie no uthie kihiko-ini na giagire. Despite the challenge. Yes. So you miss to get married again. Yeah. This is, you know, despite all the challenges mundu ageragira, there is happiness. Na ni ngoretwo in singlehood for a long time. Na nijugaga andu ni maugaga there are people who are single by choice. No, I tend to disagree with that. No haria no ndungithio ukiyanikaga. No hakwa marriage works. Marriage works. Yeah, marriage works. Okay, na niwe ni ka work finally on your side. Ka work. Na kindu kingi kindeithitie tondu andu ni manjiraga I am very strong. Yeah, what keep you moving? It is the word of God and my relationship with God. Ni njiraga andu ona gutire mundu mukinyaniru thino na gutire mundu muthingu thino tona Biblia ni yugite tungiuga tutirehia ona uma nduri thiini witu. But that personal relationship, know how to talk to God personally. Know how to talk na Ngai ndagako disappoint. Ni njiraga andu igihanana na maria ngeragira no nungire baruthi. That one I say. Iyo ndiaga kuga igihanana na maria ngeragira no nungire no Ngai ndagitikira kuhananithia na maria ngereire. Okay. All right. Tukuregeria hau. Jeremy, unaitwa Jeremy nani? Jeremy Kimi. Jeremy Kirimi. Kiemi. Jeremy Kiemi. Unasoma shule gani? Glorious. Huh? Glorious. Oh, Glorious. Uko PP1. Mama uliwahi jua ulikuwa mgonjwa ama umewahi jua unakuanga mgonjwa? Unajuanga unakuwa mgonjwa? Ushaiona madaktari wakikutibu? Ulisikia uchungu? Ulisikia uchungu? Pole, utapona. Ungetaka kuambia watu usingetaka kuambia watu wasaidie mama? Utawaambia aje? Utawaambia aje? Wasaidie mama. Ongea kwa nguvu. Utawaambia aje? Wasaidie mama. Ndio upone. Uweze kusoma. Sawa, asante. Teacher wenu anaitwa aje? Teacher wenu wa shule anaitwa aje? Teacher anaitwa aje? Lea. Teacher Lea. Utamwambia aje? Mwambie una miss shule. Mami shule. Okay, sawa sawa. Okay.